Mundu uria ngorire ndeikanga in Australia. Mundu uria ngorire ndeikanga Real 44. Ndangitikirie I have the kingdom in me. Ndangitikirie I have the kingdom in me. Mundu uria ngorire mukawa wari karau. Wetagwo Good Shepherd. Ngeruga mandathi. Na ndendete nyama muno ndimuheaga horo ucio. No mutumia mwene hau angiakorirwo inyitereire nyama heu uguo. Njethetio ndu no uge ni kuharirira hariria. No heu ni ukuriha. Utuko umwe ngukuria cigo go fridge. Ni undu wakwirire ihinda inene ni turendia na ndungiria. Na ndakomaga mukawa ucio nganyitithanite ta ici cia leaders. Ithatu mwena uyu katonya kamuharati kau. Maybe you're not getting me. Give me 2 seats. I show them. Give me 2 seats. Maybe you're not getting ndakomaga muharati. Typically. Thank you, Sister Zaweria. Thank you, my sister. Ndanyitithanagio guo. Na kenge haha na kenge haha na kenge haha ithatu mwena uyu ngakoma hau gatagati. Riu thina you avoid movement. Tondu kwigarura gike githonge na waharuruka. Na ntondu wa murengeti ndukuharuruka na ihenya kuharuruka ta mwiri kahora ta mwiri wi murengetini. Urimenya withi. Amen. No, onie ndakomaga haha ningomete Holiday Inn mukawa uria wi goro muno thiini wa thi ningomete Marriott mikawa iria wi goro thiini wa thi in the United States of America. Hallelujah. Onie ndakomaga hau tondu gukoma ite-ini ici ithathatu gutianinire the kingdom in me. I am preaching to you ndukarekio ndukunina the kingdom in you. Gotinde kone mundu na ciugo, gotinde kone mundu na cieko, kugererio na kwandikwo Facebook na kwerwo atia cannot stop the kingdom. Utuko mwe ngiukira ngirora nguku icio David mukawa in the hotel hall no ndakoragwo ku thiini ukahingwo masoja meja ngemenya ndigwakia thitima nigetha ndikonwo ni soja eja ngioria Ngai ukwenda atia ngemenya ni roho kwa ndungatire kana wa Ngai kana wa kindu kingi kana wa tamana na kunyotera ngigwo ndwanjira ria nguku iyo ngiukira ngihambata ni kwenduma gutire mundu hambataga hinguritie maitho. You know that psychology itumaga na we hinga maitho muhanane na situation nigetha feel. Ngihinga maitho ngitukana na nduma fridge handu hauthi na mbere ndamithire na thutha na yari na waya naked handu hakunyita nguku nginyita waya ngihorwo ni henda thitima ciina inagia mundu uguo na no Ngai wandeithire ngiaga gukua no guoko gwakwa othe gugituika white pill ndiakomire renge thiurura gutahika ngitoro thibitari etagwo Sheba kiroko riu gitagwo JM ndatoro madamu akwiciritie ndi muraru ngithimanirio uguo ahura kona ngiumania nake ngeinuka tondu ti ndwari ni nguku ngicamana my brother wakuire witagwo Muturi akenjira we no John wira warega we ndwendaga wira thi ukahunjie. That did not stop me. That did not stop me. That did not stop me. By God's grace, Ngai oheanaga kingdom. Ni atumite ritwa riakwa ritike thiini wa thi. God has given me a voice. Ndiraka igoro ria ciugo cia pastor wanyu that aige anyu ngoro ni haruruku. Yani kawaida ya mundu guhana uguo. It's normal. Hau hatire ngoma afataraga guchanjwa bate na nikio nyendete Reverend Fathers magika masi ciao magicelebrate mitha he handu maugaga batiai ngoro cianyu tondu ngoro cithe Ngai na magone gukinyira tondu Ngai tiwe ukubataire no yobatairio niwe ndo nginya kugire na kurungu Ngai timtaka cha mvunguni tisharuti ainame wewe mvunguni jitoe mvunguni mkutane twetereire Ngai watewa hurikite uru muno teriu Ngai ikuruke charge yourself ana waigwa rira utangimugoca
oya moko maku iguru ugata Daudi we ngoro yakwa aduge hamwe nani we ngoro yakwa goca Jehova gatha Jehova gwata kiria giothe githiini wakwa nikigathe ritwa riake itheru ucio unjohagira mehia makwa ucio uhonagia mirimo yakwa we ngoro yakwa gatha Jehova andu ni mamuigino mwathani na matinathi hari ari acio kwa mundu ungi ore cire ndio igana matwarite ndeto ciaku kungi mana wakutambui ukikona mundu ikaraga thi aria ndeto ciaku kungi tiga kuri we ndaratambura hari ukoragwo ndaratambura wiu nikio moya cia Jesu Kristo handu hamatware kuri we na matumwo kuri we gitita kwanja makuite mane magakua thahabu na nguo cia magarurira na makua nginya nduturo cia guthi kumumburira cia thayo handu hamatware gwake na nimerirwo hari ari ni undu wa kunyarara situation makamutua ti mundu makamuigino kuri andu mana kuigino kuri andu mana gutua useless kuri andu mana ikia moko no kiaria makarigo ni kimundu cerauga but let me tell you this one is a parting shot mundu na moge haha ni akuga amen kingdom ndirugamagio you cannot stop kingdom. Oh my God, you cannot stop a king. Hey, you cannot stop a king. Inyo nyo muhetagia kwihoka andu angi makamuthukiria kingdom. Muthamaki umwe hokire boy ingi data yake. Maundu maria mandikagwo ni wasomi. Jordan. Sinajua mimi ni msomi. Andu na mathoma ni mandikaga maundu. Thiini wa maundu mamwe mandikagwo ni andu. Muthamaki umwe agithie bara. Na nionete ni egukua kana acoke akihingira queen akoretwo hikia muhiki muthaka muno kenyita kairetu kau akihingira thiini wa nyumba ya hitho ya thiini ya Paris agicoka akioya shafi akigoto mutumia uyu wakwa ndingidoywo ni mundu ngumuhingira haha no ndimwihokera murata wakwa ingikua agita muturi wa thitima muturi muhiki uyu wakwa ni ndagutigira no itakuete ndukaingireko ici shafi ingekwira baraini njage gucoka take over the queen and the kingdom agikura na barathi hamwe na jesi ciake barathi ni okio rehuragia rukongo cia barako ni uwi cithiete ikiambatirira irima igikurukaga ikiambatirira igikurukaga akirwo ni thigari hena kikosi ge thutha he barathi ciukite ci thutha na thibindi nene muno makiroga matomecirire marutwo na thutha mehariirie nirio onire ni muratawe uhuritie rukongo akimorogamia akimura muthamaki witu shaficio wadigira ticio dago kinyera ujejerie shafi utanathie muno tando shafio watiga yagwa queen tio na wahota guthina kou okue no kue na ca riu ri nikio ndagukinyira utanathie muno akimuria mundu wamenya naki githe ndiakoriro kaingira kou ndakua aya ni andu aria tuturaga nao aya ni andu aria twihokagira uturo witu aya ni andu aria turutaga mawira nao aya ni turiaga mburi nao aya ni tuinaga nao aya ni tuhunjagia nao people who you cannot trust with kingdom. Nikio muharati uroka todo Ngai nioi. Listen, Ngai nioi kanaga kakaracioka muthamaki kehokerwo rumu kiateka ti mwega. Room manager ti mwega. Aya maraga magicenjagia macuka no makorage. Randirodi ti mwega nekio mwathani atoma ando maiyore mikawa yo Ngai arikia kumenya mikawa yothe ni aiyura ucio Mariamu ni anjia kurumwo nigetha mo protect kaingire rumu ya ruteirwo nda ndakaingire rumu ya hiranirwo mahu ndakaingire rumu
yanoragirwo mundu ndakaingĩre rumu yanagũranĩrwo ndawa cia kũrebia na to nĩ ũthamaki akĩũhũra mũharatĩ akĩũtwara mũharatĩ. Mũharatĩ means no nyamũ irĩagĩra ho na nyamũ ona ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ theru. All animals are holy. You know why they are holy? Because they rebelled Adam eheria Ngai. Ngai rĩrĩa Adamu rĩrĩa tũire mũgũnda mbere ya kwĩhia akomagira simba ũguo rĩngĩ mwĩkondo, they obeyed him. Akomera chita gathaka na ngare maguoya ma simba mĩra mageto cuĩrĩ no mũthenya ũrĩa ehirie ta thiĩ ũrĩgera handũ nyamũ irĩ we ndũrĩ intercessor nĩ ũrĩrũga kũu ikoragwo nĩ ũrĩrũga mĩrũgĩ ndũrĩ mũinjilisti nĩ ũrĩ ona nyamũ ũrũge kuo wone ũrĩa hokaga. Rĩrĩa nyamũ ciamenyire Adamu nĩ ehia, my sisters aweria nyamũ cikĩgarũrũka Adam, they obeyed God, they rebelled Adam. Animals cigĩtuĩka nyamũ nĩ theru, they are holy. Mũndũ nĩ agĩa gĩko. Mariamu arĩ virgin. Jesu Kristo nĩwe irigithathi rĩake na ndathĩnjirwo. Ngai ndangĩetĩkĩririe any gynecologist kũhutia mwana ũcio. Kingdom is ever protected and preserved. If you feel in you there is a kingdom, say hey. Akothini waku nĩ kũrĩ gothamaki. Gothamaki o gothe ũiguaga nĩ ngatuĩka na nĩ ndĩratuĩka na nĩ nyanjĩtie gũtuĩka na he handũ ndĩrathiĩ ndĩna dominance fulani nga dominate in my life before ngwĩte uga you will be preserved. Ũthamaki ũcio nĩ ũkũgitĩrwo andũ kũhutahutio na andũ mena gĩko. Mariamu eciarithirie e wika, Jusufu arirage ng'ombe wewe ona ndaciũi nginya ciĩtage meni wewe muge ndaracimenyania ndagĩkemo kĩgua kana karĩra. Maria akĩgĩa hinya wa gũkĩra na nĩguo ciara rĩa mbere mũirĩtu mũnini agĩkahumbĩra na tama mũrũme akĩmwĩra o hau mĩharatĩ-inĩ. The Bible says ondo mana mabuku marĩa mangĩ tũthomaga ma literature cia Biblia hatirĩ mũkawa Jusufu ataingĩrĩte rĩrĩa mũkambirie kũrũmwo, ageretie nginya kũrĩ handabũ, lakini yote ilikuwa imefungwa for preservation of the kingdom. Imejaa kũrĩa ũrĩthiĩ ũkoragwo kũihũru tiga gũtinda ũkĩnegena aca kũhingĩtwo nĩ ũndũ wa kingdom. Woria mũirĩtu akũrege tiga gũtinda ũkĩmũruma wahingwo nĩ ũndũ wa kingdom. Rĩngĩ nĩ njangiri ĩkehonokithia, rĩngĩ nĩ mũitũ akamenya gũthioma. Ũkĩrĩ mĩitũ we gũthioma mwanake wa mwendo na wageria kũmũingĩria mistari wana ndarakobiru dada tiga kwĩringĩrĩria mũndũrũme ũcio no kone killer man for hire, no kone mũragani ũtukũ no muoka mũhei-inĩ ũkaigua arũmanĩrĩria thiomi nĩ kwĩruta gũthioma. We angĩkorwo ndũĩkĩmbaruhia mũndũ angĩthima na kĩmbaruhia ũngĩtua no gũthioma na nĩ gĩcainoi ona gĩthwaĩri gĩkima kĩgucia gĩkahana thiomi ndarĩ my brother wĩ roho ũcio na nĩ gĩthwaĩri agucia na kĩra rũrĩmĩ rwa kĩhonoko Oshabara babu kariuzia baba mama Androni mama ya Rika ya mama yangu na nĩ mũitũ ongeregwo tũtinda ũkĩnegena cio tũndũ wa gũtũma ũthame kanitha. Mĩkawa nĩ ihũraga nĩgetha kingdom ĩgitĩrwo, ngari nĩ cihũraga nĩgetha ndũgakue. Tondũ ngĩkuma na programmed death nĩ mũrathikĩrĩria tabarĩra yakwa hwaĩ no korwo gĩkuũ gĩaku kiuma kĩbanga nĩkĩo Ngai acihũria ciothe nginya ũcokagerio rĩthiti kwa morora-inĩ wĩragwo manda ũkaugithia ndikũrĩhĩte no tũcokie reka rĩthiti tũtarũre tukurudishie pesa zako. Wĩcoka gũikara nyũmba gũthikĩria news ngari o ĩrĩa yanina andũ. Ngai nĩ ahingaga, Ngai nĩ atĩragia akĩmenyerera kingdom. Akorwo ndũrĩ na kingdom thĩinĩ waku menya nĩ ũramĩbatara. Na rĩrĩa Mwathani anjĩrĩirie kwaria thĩinĩ wa scripture agĩa na arutwo kĩndũ kĩa mbere amerire ũkai
ndimurute kuhoya ihoya rikigwo ithe witu Itwa rĩaku nĩ rĩa mũrũ. Thikĩrĩria haha ithe witu ri iguru iyo ni allocation ya deity. Ithe witu ri iguru ni kuga ni wa allocate deity ngai yaku ikaraga ku. Gikuyu tugaga Kirinyaga kiri Biroiro na mutamburu kwa irima cia Nyandarua. Anyita ni twa allocate ngai. Okay? Rĩu oka hawa uga ithe witu. Rĩu arĩkia kũmwaroketi, you go to adoration. Rĩtwa rĩaku. Then nigetha muhanane tondu ni muthamaki uthamaki waku. Ya warĩkia gũko harĩ ori ngora. Ũronjiga kayore, ũronjiga kamae. Niĩ ndĩ sawa with the kingdom. Okay? Ndirohikio, ndiroimwo, ndiroregwo, ndirwendwo, ndirwaga kwendwo, ndirorejectwo. The kingdom is with me. Na ũrĩa wothe ũgwĩkĩka harĩ niĩ rĩu, it's kingdom commanding. Tondu uthamaki ndetia. Wacoka ukauga uthamaki ucio ndugakorwo wina ũhũthũ wĩho. Ukorwo hana atĩ ũrĩa wendete we. Wĩkwo ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ harĩa ndĩ. Ona korwo ndĩ mũharati-inĩ wĩkwo hau, kana ndĩ njera uthamaki wĩkwo hau, kana ndĩ mũkurima uthamaki wĩkwo hau, kana ndĩ farmer uthamaki ũke hau, kana ndĩ contractor uthamaki ũke hau, kana ndĩ constructor uthamaki ũke hau, kana ndĩ mũini uthamaki ũke hau, kana ndĩ bundi. The kingdom. And when kingdom comes, things changes. Ndirenda gũkwĩra mũthamaki ono ũyũ witũ angĩtonya gwaku ona tiga ũcio mũnene na mbaigĩrĩ. Arĩa manahatania ciande harĩa haũndũ hacenjagia. Ona ira arĩa marakĩonire TV nĩ mũronire mathiko ma mũndũ wa kawaida na ma mũndũ ũhutĩtie ciande cia thamaki. Tarau niĩ ngororaga na hau ũgana barabara gaka kega gaka kena hatu athondekire na petiko nĩ kega according to us. No mũthamaki angĩtuĩka nĩ aroka nĩrĩo mũngĩona mahĩtia mako. Tondu wiki ĩmwe mbere kau gagĩkorwo kaigananĩte gaitwo maĩ kĩroko gatũmwo ndũza aite maĩ. Mũthamaki na rĩrĩa nginya wendo waingĩra handũ ũkoragwo hana ũthamaki nĩ ũthondekagĩrwo njĩra. Mũhiki akĩhika nĩ aragĩrwo macuka na agakuo rĩngĩ. Angĩ ndĩtwo twanja ndĩti ya mbere ko ijaga mũno nĩ ũrĩa wetagĩrĩrwo tondũ wĩna ũthamaki wa ũtumia. The kingdom of femininity, it rules the heart of a man. Ona ndĩti ya mbere nĩ crazy. Mwendwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie. Ningĩ mwendwa nĩngaita maĩ gwitũ nja nĩguo kĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Ate mwendwa tu nĩ agaitĩrwo maĩ nja Sami nĩgetha akĩrĩa ngũkũ ndakae. That's a kingdom of a woman. Akoi hana mũtumia na ndũngĩ influence onake okay deliverance. Your kingdom is gone. Utumia wothe agĩrũka na kingdom. Ona we mono kugana tena mono ku. When you pass somewhere you must be head eternal. Let men look at you. Let men look at you. Wewe ngorona mara ũrĩtokera Ngai in the kingdom. I'm reigning. I'm still reigning. Ona kana wena mĩaka igana ukamenya nĩ wathira rĩrĩa ũkona matinarora. Hiyo ni chocha hiyo. No magĩkorora mũthenya ũmwe tondũ no ũhĩtũkire handũ hena arũme arwaru. Ndũgetuĩre cira na rĩa mbere. No ũhĩtũkire handũ mena stress kana manyuĩte mũno mage gũkuona tondũ mararora ũguo. No ngĩona wiki igĩrĩ ndũrĩ wacogothwo ona ũkĩhĩtũka. You are a woman driver, you are driving na nginya matatũ matikwĩraga ũndũ. Monica ogima nginya harĩa membure wiki maita merũ tarũwerwo hey ukamenya the kingdom of femininity is dying.